Nigetha we ukorwo githurira atongoria aria urenda kuma haria gituro kia president goikoroka ginya haria gituro kia MCA koguo otoria gwiraga we wa bata muno gwikinya tareki kenda mweri twerekeire na uguo wimenyerere tondu kura yaku ni rendekana riu ri wenya wa umuthi ngureheire mutongoria na nigetha tukorwo tukimenyana nake na turikite ginya kura county ya Kiambu kwa tukorwo tukinyitanira na umwe wa andu mwanja aria marahuranira ndauga andu mugwanja aria marahuranira gituro kia governor itondu gukoretwo ngiigua andu makiuga ati ni andu atandatu marahuranira no ni hari na mundu wa mugwanja uria tukorwo tukimenyana nake muthenya wa umuthi ririkana ukinyitana na ithuĩ guku gwa Facebook live na kuria kwa YouTube live ugakorwo kirekia ndumiriri yaku hau na nigetha tugakorwo tukimiona tukamitambura ndoria gwiraga ni tini ngoro ngioria ciuria indi we niwe undumagira ciuria na nigetha ngoria mugeni uria utugeneire kuringana tondu maundu ma mothe ri niwe marahutia na koguo muikari wa kuria county ya Kiambu niwe wi hau uria kiuria na nigetha na ninageria mugeni ndi nake muthenya wa umuthi macio mothe ni njitagwo Juma wa Karaoke ririkana ukinyitana na ithuĩ thĩinĩ wa Facebook live na Facebook yako ukienda kwaraniria nani mundu kiumbe ni Juma wa Karaoke page nayo Twitter ni @Juma wa Karaoke na ya Kameme ni @Kameme TV Kenya tuli na mbere ukiaraniria thĩinĩ wa tafarira wa umuthi na riu gutari gutemarigu karibu sana Agnes. Asante sana. Juma. Finally niwe kinyia. Finally ni dekinyia guku gwa Kameme. Ini. Aya ruri. We uri wa mwera marahuranira ugavana kura county ya Kiambu. Niguo. Verenda ya ri tutanamba kumenya maundu mari obagire muikari wa Kiambu ri. Yes. Abo magithia hara kamera-ini iria nigetha tukimenyana nayo muno makiria. Undu wa mbere ni gucokia ngatho muno ni undu wa Kameme TV ni undu wa kuhe mweke uyu tondu na nini ndirarigagwo niki kurakirwo we are 6 people and yet turi mugwanja actually ni ndi namba 6 barotini koguo mwiroreri wa Kameme TV ni ndakugeithia rucini rwa umuthe ugeithike na especially my constituents aikari a Kiambu rucini rwa umuthe mugeithike thiini wa ritwa ria Jesu asante sana karibu Agnes wa Shukari no Agnes Washuka Wadungu ni mushiarwo kana I am born kuria Kiambu Kiamba sub county garerere ukuo ngakurira kuo haria hegwitwo Nazarethi na ninge ngagikorwo muno Karuri tondu wacucu no hau Karuri na ona no kuo njikaraga koguo njiarirwo Kiambu ngarererwo Kiambu ngathomera traverse kuma Kiambu ngiukaga guku Nairobi nakiona no hakuhi ini na riu ri Agnes ni ndirokire ukumenya kuhitukira murata wakwa ndirarigwa turorite ciria andu ni atandatu ndacoka aranjira hari no mutumia ungi urarugama ugavana ndemuria wina hakika hena mundu ungi riu ri kai wa urokire ni hindi urokire kana utuire kugo kihitaitana-ini kia ugavana actually ri ni nie ndari mutumia wa mbere ku announce my bid sometime last year na media ciothe cia nyuki joya I was the first woman to announce tondu atumia aria angi eri maracokire guka kwiyumiria mareyumiririe thutha mwaka uyu na koguo ona ni ndirakirigwo muno uhoro wa gugikorwo ati ndi omitted no ngugiciria nacio ciaca ikirio maundu maingi I thought it is very political actually da announced my bid very early no ningi ni gukienda gukifuata the regulations cia IBC haria maugire twambiririe campaign ri niho thakiambiririe ugwe ni hindi uranjirire campaign ndambiririe campaign riria maugite that was May 29th yes but definitely I had announced ni da announce ite bid yako Agnes arugama na kiama kiriku ndirarugama na independent ndi mundu kiumbe ni tondu ni tukuona uhoro wa ciama ni ire a lot of control actually development nyingi yagite kugia ni tondu wa gukorwo andu ringi ciama ciaga uigiririki andu ni makuhe wira no makuhe wira ri ugaki control haria iguru ugakirwo ihi ugwika no gwika no riu nie kuringana na experience area ngikoretwo nayo na no tugukiaria uhoro wakwa
nĩ nyonete ũhoro wa kũrũgama wĩ an independent candidate andũ arĩa a Kiambu nĩo megũkũhe wĩra na nĩo megũkorwo me bosses yaku na nĩo ũgũkorwo wĩ accountable to na hatigũkorwo na any manipulation koguo twerana tũkũruta wĩra ũguo nĩguo wĩra ũkũrutĩka na gũtigũkorwo na force ĩngĩ ĩrauga ĩhĩ wĩra nĩ ũthiũ nĩ tondũ nĩkĩo ndĩrachoosire kũrũgama ndĩ independent nĩgetha niĩ nyandĩkwo nĩ arĩa aikari a Kiambu na gwathiĩ ũndũ ngorwo ndĩ accountable kũrĩ o koguo ndũgamĩte ndĩ independent ndĩ mũndũ kĩũmbe ĩni thank you kwĩna andũ marauga mũndũ ũtarũgamĩte na kĩama nĩ kwĩhenia arehenia well gwĩciria narrative ĩyo thĩinĩ wa ground andũ nĩ mohĩgĩte mũno reke ngwĩre kũringana na gathabarĩ gaka ga siasa ũrĩa tũtwarĩtwo Kenya andũ nĩ mohĩgĩte mũno na andũ nĩ mara understand mandate ya muteti o wothe in fact ni ngĩgĩthiĩ kũrĩa mashinani andũ aingĩ nĩ maramenya importance ya independent candidate tondũ tarĩu ona tũngĩrora nginya Mount Kenya region rĩ county iria irakũrĩte mũno rĩ tũkĩrora nginya kũrĩa kwa Ndiritu rĩ nĩona arũgamire na independent candidate na nĩ ũkuona the difference ya wĩra wake na gũkũ kũngĩ koguo independent candidature is the way to go okorwo nĩ tũkwenda change so we ndũra regret kũrũgama asa ona hanini munini waku no munini wakwa nĩ a youth nĩ tondũ yes she's a youth etagwo Beatrice na the purpose ya kuoya a youth nĩ tondũ youth marerwo atĩ ũtongoria nĩ wa rũciũ but me I believe rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga nginya ũtongoria-inĩ twagĩrĩirwo kwanja kũmanacha kuma marĩa nini na nigetha marehe potential yao tuhote gũkũria Kiambu Muroreri wa Kameme TV nĩ twanjĩrĩria tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ na wakĩigua macio no matemo ndũrĩa twĩnake mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũmwe wa andũ mũgwanja arĩa marahuranĩra ũgavana kũra kaunti ya Kiambu na etagwo Agnes Ndung'u kana Agnes Wacuka Ndung'u nĩ ũmwe wa arĩa marahũrana no igua nĩwe wauga nĩwe warĩ wa mbere mũtumia ũkorwo akĩrugũria manifesto yake kana akĩkorwo akĩrugũria kuga nĩ akũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ kĩa ũgavana ndĩrona nĩ mũrathiĩ na mbere kwaranĩria na ithuĩ kũrĩa gwa Facebook ngona mũndũ gwĩtwo Irũngũ wa Kamaki akauga watching from Nanyuki Majibogo ngona Peter Boronaki akauga arĩ thĩinĩ Kamjoro kuma Nanyuki akauga arĩ thĩinĩ David Kanga wanaendelea kuona wĩkuo na acio angĩ magathiĩ na mbere na gwĩtĩkĩra kĩũria gĩaku na nĩgetha ngorwo ngĩnengereria mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ rĩu rĩ andũ nĩ marakwĩrwo twĩrorera mũno na nĩ makenete nginya ũkĩigua at least makĩrwo nginya mũndũ ũngĩ exactly rĩu rĩ tũingĩre kũrĩa kaunti ya Kiambu nĩ mathĩna marĩkũ brief nĩ mathĩna marĩkũ maya marĩ Kiambu okay thank you very much ũndũ wa mbere nĩ tondũ niĩ ngũrĩire Kiambu na actually kũringana na ũrĩa niĩ ngĩkũra by the way rĩ gũtiarĩ nginya private schools kwarĩ only public schools na nĩ ngũririkana ngĩkiuma itũra rĩrĩa ritũ kũrĩa Gatono by the way ndarĩ very sickly ndakoragwo na bronchitis pneumonia so ndingĩhotire gũthiĩ cukuru icio walk tondũ cukuru ĩrĩa yarĩ hakuhĩ yarĩ Gatatha neyo ĩngĩ yarĩ Njenga Karume tũmĩtaga Gĩcagatha ya mũthingi primary school na ĩrĩa ĩngĩ rĩu yarĩ Kĩng'othua handũ hetagwo Kĩng'othua na maybe yakĩrĩ advantage or disadvantage ndatũraga mũno by the way ona harĩa Nazareth Hospital wodi ya ciana gatanda namba 17 nĩ takari savĩtwo gegakwa tondũ ndaikaraga on and off rĩu aciari akwa nĩ monire nĩ wega mandware cukuru handũ gũkorwo ndĩ hakuhĩ nao nĩgetha rĩngĩ ndakĩnyitĩka rĩ ngagĩka atĩa magagĩtwo makaeka atĩ na ũguo nĩguo rĩu ndokire gũthomera Nairobi haha Moi Avenue na Moi Avenue Primary School but tarĩu nginya public transport yarĩ very organized nĩguo kwarĩ na mũthubarĩ route 116 route 117 route 106 na angĩkorwo bathi ĩraima 6 ĩkuma 6 angĩkorwo ĩyo ĩngĩ kuma 6:30 rĩma 6:30 tondũ ithuĩ twagĩũkaga rĩu na bathi angĩkorwo batiĩ gũkorwo tarĩu ithuĩ twakĩanjagia cukuru twanjagia classes 8:30
tito riu ciana irekirwo pressure wakora ringi mwana nginya 5 kana kanini fiu gekiria gefara. So there was very elaborate transport system. Na niguo gwagiukire gugiuka DAF, gugiuka Nyayo bus, uguo twagithire nginya na Gathanga success. And mundu ni arona difference. Handu ha maundu guthie magituikaga better. Kiambu County, for example, ukuona maundu marathie magituikaga worse. Tondu nona hindi yo nginya muciari ni ari very sure ni thomeire guku kuma class 1. Na ndajire guthie na public transport kuma class 1. Nginya kindu class 5. Niguo maida ndagurire gakari. Riu tugagiukaga ithuothe tondu othe makirutaga wira haha Nairobi, my mama ruta ha agriculture house. Riu nie ndagiuka oko ni lunch time twakiumaga thaa 7 ni kuota gugithie hau na ucoke wiinukie. Ni kwari na a lot of order even in terms of the public transport. Tondu private schools cirokire thutha. Tondu ya mbere gwitu yari Mugumo-ini primary school na yawonagwo ni my former headmistress, etagwo Mrs. Ngumi. Na koguo ukirora maundu Kiambu yari mbere muno tondu nginya niguo ririkana twari ciana nyingi muno tuokaga. And so you can find the gaps go. Anyway, ndakirikia ndathi high school na ndathi university ni ndaingirire a lot of leadership in the politics in actually in campus kuria ndari ungiuria Agnes Ndungu, it was like a household name. Ndari leadership in cio there from the course I was doing social sciences ni ndarugamirire SWASA. Ginya students guild kogo politics ndacianjirie university na dauma ri tondu ndaruta wira muno na USAID ni undu wa project ya KBDS, Kenya BDS, Kenya KHCP na KHDP. Ni ngoretwo muno ngiruta wira wa trainings cia arimi nigetha tuhote ku improve livelihoods. Na ngithie kuria guothe ndathiaga ri ndoragia kai programs ici itari Kiambu, ugatuika Kiambu is a non-focal area. Na none yo ni gap ya leadership. Ni tondu these programs ri kuria twathiaga tariu Rift Valley, Nyanza, ugakora ginya the government officials kuria tondu yari hindi ya Kibaki 2011 na kuguo they were very keen na andu wao and they were able to interact so much. Tukarigwo atiriri Kiambu ri what was the problem? And for me riu ngirora ngona gap nene thini wa Kiambu ikoretwo a gap ya a leader wina ngoro ya mundu uria wa haria thi. A leader uramenya ati ni muramati ni twagite. That is a major gap ya leadership. Because no he opposition, no leadership ni undu ungi. Tondu mutongoria ri ni mutongoria ni mundu urenda kumenya ati andu ake ni maraikara uria kwagirire. Mutongoria ni mundu urenda kuona lives cia andu cike move from point A to point B. So I feel for Kiambu we have lacked that. Ni tulake uramati mwihokeku. And that is the gap ndiregwa ingenda guka kufeel. Manifesto yaku ri wina manifesto twajiririe hau. Yes. Thini wa manifesto yaku ri ni maundu mariku maya urauga ndaturota governor nigakorwo ngihingia giki na giki tondu nikyo county government ya Kiambu. Thank you. Kuringana na gaps icio ndakwira ri twina maundu mana very key. Undu wa mbere ni business, the economic condition. Na twina model ya kuma haria thi ni tondu ungirora research ona kuria gukurite muno mundu uria wa haria thi, mundu uria urendia smoke, mundu uria urendia tuboga twake, mundu uria cietagwo cottage industries, acio nio makuragia economy ya any place. Na acio nio ni hakwa ngirora ta Kiambu they are very neglected. Koguo the kazi kwa wote government tondu turamita kazi kwa wote ya and Agnes Wacuka Ndungu kurora mundu uria wi haria thi in terms of maundu maria maramuthumbura. Na undu wa mbere ni capital, undu wa keri ni capacity, undu wa gatatu ni ku network, ni undu wa markets. Koguo on business ithue ni tugukorwo tukirora
na tukorwo na a very serious biashara fund ya pesa mfukoni na togo kunebia tu tondu reke ngwire andu makoretwo makineo mbeca no to kuneo bia tu urabatara uneo bia na uheo training ni tondu thirikari iria ndirenda kuform the mantra ni enabling and credit worthiness yaku okorwo ni ta youth will give them up to 100,000 hata ni na assurity ya tirehe title no assurity yaku ni yake ni ya gikundi then maheo 3 months grace period but within these 3 months ni mara train nigetha ma build capacity yao nona aya after marikia the 3 months matigukiriha na the 8% per annum within that ni maratuika followed up nigetha riri market ndigakorwo tu no local tukorwo na the local market to build capacity yao tukorwo to go to the regional markets to go to the international markets and let me tell you by the way some of these things ona no ithia na mbere nginya tha ici the only thing is that mundu uria wi hari athiri ndaheagwo nginya information koguo no andu anini tu metongagia tau nginya nyani no nicuma gukugathie nginya Congo he hindi kioe kia nyani baithe ku kiumaga 500 yes I've been in Kenya National Chamber of Commerce and Industry Chimeta Kiambu kana chimeta ando na magira nginya marigiti mogacitwara kana thoko iria ciekuo aya magoka makarora iria njega we wendia a throw away magathie make very good money so itho turenda this information ethie nginya kwi mundu uria wi hari athi so we are going to make a very serious digital platform open prices and by the way such a project ni twamikite na USAID na guku Rift Valley ni undu wa passion ciao hari na platform such that mundu nginya uria mukuru utoi cooperate thimu ati athie internet-ini ni mahotaga gutumirwo na SMS makamenya nginya bei ya passion muthenya ucio na kiloniki and I could see even young people making very good money out of that. Koguo ri Kiambu ri hena potential tondu Kiambu ina potential ya business na Kiambu ina potential ya agriculture. Gutiramata the small lands no ni gugiuka uhoro wa agriculture. So on business we are going further. Tukuheana tu besha. Tukukuhe besha iraguteithia na ni tugukifollow up. Na tukuhe grace period. Tushoke how these things are even the systems is there the systems are there in the government tondu kwina KIE ni guti Kenya Industrial Estates kwina chamber na kwina funds iria ciukaga directly it is possible ko empower andu aya na ni andu mahotaga ko empowerika tondu ni andu mena kio so on the business model ni turongerera capacity building ni turongerera networking ni tondu turenda Kiambu yaji kugia na brands ciayo tau tukoragwo guku andu makaorder indo from China na guku na magakorwo nginya mesho indo ni gwika atia iguka because of the way the government yao igeret empowered it can provide these platforms so for us we'll also do the same in my government we'll also provide platform ikoro nginya na traceability such that ginya no muhote go trace o kindu kiraima sub county iriku o kindu kirauma sub county iriku na niki kirauma kuu gikiega gukira kiria kingi nigetha from there people can be able to brand so that Kiambu can come out as the economic giant it ought to be so that is very key in our manifesto tukimulika utongoria uri hotha ici hena maundu maria ungiuga mugiki na giki ningakorwo ngiyukia na thirikari ni the gaps thaici tondu ndirona model ya capacity building bia ici cia uwezo fund ringi wagithie kuria kianda ni uraigua atumia youth makirira muno it's like itirakinya muno maybe the municipalities na ni hindi irakiambirie I don't know whether they are not yet at optimum working level koguo maybe what we do ni kurora the gaps
tuone how we will improve. Ndirenda kuga ati gugikitwo zero tondu gutikiagirire kuga go every leader hakiri ona kaundu karia agikoragwo nako i tukiuga atiriri hari ikumire ungihe thirikari ino ĩho ici atiriri tiga kwamba kunjikia hau tondu hero competition no reke tuge atiriri kwaria ma kwina gaps iria we urenda ukaguthii kwina gaps ona ungithie tu gika survive yaku there are a lot of gaps there are a lot of gaps tondu undu ungi katiba itu tariu ni ra insist uhoro wa public participation na gutire kindu kiega ta that participatory approach. Actually my government is also coming in with the participatory approach and it is very keen. Ogirora ginya research iria cikitwo kundu gukurite muno the participatory approach is the way to go tondu andu maonaga the projects igatuika ciao, andu maonaga the systems igatuika ciao, na tondu tani I'm very keen na uhoro wa effectiveness thini wa systems icitu cia thirikari tondu ni ndirona gap yo ni nene muno Kiambu. Waikaranga nyumba ni ciakirwo ni iguire, wathie thibitari there is a very serious gap. Tareke kwaja twambe tuke hau ha nyumba yes tondu oko hari Kiambu ni bedroom yes ya Nairobi yes ona ko ni tani rutaga wira Nairobi exactly exactly koguo ri mbeciri nie mbecire ndathukuma Nairobi ri ya gutongia Kiambu aha actually ni ithatu gutongagia Nairobi gutongia Kiambu agacongia gwitu Nyeri koguo na ndi muikari wa muikari wa Kiambu you have an interest na kindu kia mbere gikoretwo githumbura county ya Kiambu yes kuiga uhoro ucio wa manyumba kugwagwa kari kigiki kwa kigiki ne todo wa systems kwaga gukorwo ikiruta uria kwagirire system iriku no kwe system ya thirikari ne gutire system cia kororoko ne engineers mafatie gukorwo indo icio kihutukio na uria kwagirire no kungikorwo systems ne porous iri cina a lot of corruption iri systems itiraruta wira uria kwagirire ri then you will see such challenges koguo na njira guikwe na ungumania Kiambu niguo urenda gutwira kuri no muti umenyekanaga na matunda kana tiguo agikorwo nyumba ni yatuka ni yahitukio ri arafu tukona ni yaporomoka ri na iria ingi itirakigwa ri tukiuga atia the results can tell us the process kana tiguo yes we waingira ri ni wina mubango uriku wa gukorwo kiuga ngene kuhurana na corruption kana ni kuhurana na ungumania uria wi county ya Kiambu na kuhurana naguo na makinya maya na maya undu wa mbere niguo cio ndakwira systems icitu tuguciikira uhoro wa effectiveness na uhoro wa efficiency na nigetha hote gwika uguo ri ni ndirenda ku adopt the open door policy tweherie a lot of bureaucracy ni tondu with the open door policy andu ni mahotaka ku bring in mateta. I can give you a small example. Tariu mubango wa Huduma Center ni part of the open door policy kana tiguo you are able to enter hatire na walls cirakugiririria hatire na protocols nyingi cirakugiririria koguo ri ungumania wambaga ukaluwo na percentage imwe nene muno gukorwo na that open door policy so my government is going to have an open door policy as much as possible bureaucracy no yokire haria tu no ginya igikorwo tondu there is also a part of bureaucracy all the same but we are going to adopt the open door policy we are going to effect the public participation so much na tondu the format ya government yakwa ni participatory approach there will be a lot of feedback kuma gwi community ni tugukorwo na grievance mechanism area tugukorwo twikirite such that the grievance mechanism open ni todo digitalized koguo no trace on any officer so by that you cut corruption na njira nene muno okay ginya urareri wa Kameme TV no akigwa ugumane no ni kuhurana na gukura county ya Kiambu na kuringana na Agnes uga ugumania wekuo nike manyumba marago na riu ningi no ndinakwira haria tukirikia kiria-ini ri ndirio an ordained minister of the gospel ndi mutungatiri koguo andu ni makuhoerwo biu reke kwire ni ndaitiririo maguta ndaitiririo ni Bishop Harrison mwaka wa 2016 ngata na kanitha riko Geshoka I have a ministry
ndiĩtĩtwo gũtungata shepherding tondũ o mwaka ũcio nĩ ndacokire ngĩtĩrio mangĩ ma apostle ngĩingĩrio ofici ya the apostolic ni Bishop Kanyeri. Koguo we ni Apostle Agnes Washuka Ndungu. Nĩu ungumania ũyũ tũkũhũrana naguo physically na mikakati iyo tondũ ngĩkĩrĩ ona mathomo na nĩwe maguta macio ndaitĩrĩirio nĩwe ti ma saruni asa ti ma saruni nĩ ma authority nĩu ungumania ũcio no magethamire Kiambu tũkũmaiga ndaimono ciothe no nginya cithame na kĩwatho na maguta Armstrong Jorogere. How are you tuned? Yes. Can you direct ya itomunya wa mode? Hassan Bachi. Yes. Ariokuo. Mary Waboi. Ariokuo ari tuned. John Mugai Joel. Yes. Ari ndani sana. Yes. Flora Githejire. Aroria kai kuna Kiambu ĩngĩ tondũ ndakuiguĩte. Ndakuiguĩte. Ndakĩnjigua mũthĩ. Tikio ndĩkĩrĩ haha. Asa. Ndakĩnjigua. Nĩndĩrauma rĩu na tarĩu rĩ nĩ yanjigua tondũ ndĩ Kameme-inĩ. Tarĩu tuge korwo mũthĩ nyuma Kiamba kana Gatũndũ rĩ. No menya no andũ a Gatũndũ mangĩakĩnjigua. Rĩu koguo nĩkĩo arĩ wega gũka Hamidi-inĩ tondũ rĩu nĩkĩo akĩnjigua mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo matũra nĩ ũrathiĩ. Na njĩre ona kwao njũke itũra rĩu. Ĩni. Oni atwĩra kwao ndĩratauga kwao. Mwĩre uge hau tuone. Tondũ ũguo wenda kũiguĩte no harĩ ũngĩretwo Kariuki Petan. Akauga ariokuo thĩinĩ. Kuna Lucy Ng'ang'a onake akauga ariokuo mwena wa Kiambu. Kwĩna Emily Nongari Kiega. Auria atĩrĩ. Tikamũrithĩte na wangĩrĩci. Nĩkĩ hihi. Ona mũkĩhana-inĩ. Firete Gereshi. Oi mati wito no mutumia mwenzangu koguo we have the same tribe of the women na ningĩ nĩ Mũkenya ni haya ketuthi na mbere andũ nĩ marerorera nĩ makenete mũno ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you muno harĩa hothe ũrĩ thiĩ na mbere gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtereta ciũria ngwĩraga nĩwe wĩna cio niĩ ngacinyita ngaikĩria mũgeni witũ na ũmũthĩ tũranyitanĩra na Agnes Washuka Ndungu ũyũ aumĩte kaunti ya Kiambu uciarirwo ni kaunti ya Kiambu ona nyingi augite riu ni akwihumba ngofia ino ya gutongoria kaunti ya Kiambu ni tondu auga ndaiganire no ri utongoria atwarithio na mbere wakauga ni urenda kuoya utongoria thirikari-ini ino twerekeire mweri uyu wa kanana uria twerekeire riu ri kwina project ciri kuria ciratwarithio na mbere kaunti-ini ya Kiambu na mabarabara marakwo na maundu maratwarithio na mbere hihi thirikari yakwa iyo kinegathi na mbere kana ni kamba kurugamia maundu macio aca ndingĩrũgamia aca tondu maundu maria magĩrĩire ni mabatie guthi na mbere actually itana ka kuya bidino ni ndĩrario na niĩ Karuri Municipality Board. I was actually the chair ngĩrĩkĩrĩria na koguo ni ndiramenya kwina projects nyingĩ nginya iria tarĩu icio nyingĩ irakĩbandwo ni World Bank through the municipalities. We have 6 municipalities currently thĩinĩ wa Kiambu County na ngĩrĩ ĩmwe ĩyo ĩkĩrĩ Karuri Municipality tondũ rĩu niĩ ndĩ wa Kiamba na Kiamba Sub County na Karuri Municipality the area is the same. The area is the same. Koguo nĩ maũndũ macio mothe marathiĩ na mbere nĩngũmatwarithia na mbere na nginya municipality harĩa ibatie gũkorwo irĩ tondũ kwĩna watho wa Urban Areas and Cities Act na maũndũ maingĩ ona matikĩrĩ gazetted. Thirikari ĩno ĩho ndĩna gazeti koguo ona korwo nĩ gazetted wĩra ũrĩa ũngĩrarutĩka ũngĩrĩ mũnene gũkĩra nginya ũcio ũkĩrĩho. Koguo once I take the government I will gazette what needs to be gazetted for the municipalities thĩinĩ wa Kiambu County nĩgetha wĩra ũrutĩke rĩu ũrĩa wagĩrĩire o mũndũ aheo mandate yake. Tigĩrĩre horo wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ tondũ maũndũ-inĩ mothe ũgima wa mwĩrĩ nĩguo ũkoragwo very key nĩguo kĩũria kĩnene gĩko kĩrĩ rĩrĩ hihi nĩ mĩbango ĩrĩkũ wĩnayo wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ wa kaunti wa Kiambu? Actually iyo ni point very key harĩ iria tũgũkĩaragia. It is one of the very key factors thĩinĩ wa manifesto itũ nĩ tondũ kwĩna challenge thĩinĩ wa Kiambu in the health sector na the gaps iria ciho especially nginya ũhoro wa ndawa ũhoro wa staffing he hĩndĩ ndĩretĩtwo ũtukũ
Ndirerwo Madam Governor uka utwatwarire murwaru na kunyike ndiramutwara ndiramutwara Tigoni na ndagithie ni ugukiona maundu maria meku ona ni maita meri ndwarite arwaru wa mbere Tigoni no ngi Kiambu hospital Mina na ni urakora especially staffing tondu tariu hindi yo ndari na murwaru ucio ari serious tondu kinya utuko ucio no gwatwarirwo CT scan. Okay, well, one, I want to commend ambulance ni yokire na sisi matu organize it after 2-3 hours ambulance igiuka na agitwaro no riu undu uria wa makirie ri kwari na area yakitwo njeru ri kwari na nurses area haria na nio mafatie kurora ward ici ciothe na riu tugikiaria na security ni ndaramenya no araria nake koguo riu no tugugichat akinjira hata ni sisi tunakuwa hapa tunaangalia kama kuna shida mahali tunakuja tunaitana na riu nie ngeigua keha muno ni undu wondu ucio ni tondu riri riu nona this security man ni mwega muno no riu ndatrainitwo ekurora atia kurora ekumenya atia kurora the vital signs nigetha one ati mundu ucio ni need attention. It was so sad actually tutiimbire hau tuikarire tugieterera ginya riu uyu nigetha agitwarwo murwaru and it got me thinking tondu riu tariu ni ndatwara andu acio ri na ni twahota guikara kuu tondu ni ndakimatwara na ngari yakwa nima mundu uri utarahota guikara uguo ararely na this security guy utuko ati a note na kiona atiri no na andu ginya ringi mangike lose moyo na ringi mundu ti muthenya wake gukinyite no ni tondu ndanatangikirwo ihinda riria riagirire. And for me I really think ni turafatara ku invest and I've planned to invest a lot in our security in our health sector. Not only that turenda ku go a notch higher tene ni ndonaga ginya nutritionists magitufundithia twathie thibitari na mugakitaririo maundu ni ndira plan uhoro wa ku revamp the health sector in a very big way thiini wa Kiambu kugia dawa mathibitari-ini kugia enough personnel mathibitari-ini tondu that is the key utari mugima reke ngwire ona wira ucio biacara ndungihura twarie ma mundu waku haria na nduri sure no ri ararorwo ri ukuhinga wira waku ugithio camp hau ni magituraga riu gutiragitikirio mundu no ni urarigwo atiriri riu guguthia atia tondu tariu murwaru ucio ginya agikirwo ki atahikaga riu ginya na maniuru riu twarigo is something igi happen ringi blockeke no uyu riu no urategemewa ati amurore oketane ngigua kiha muno nikio ginya atumia no turitha me I really think and I really feel and I really plan to make sure that ni revamp the health sector na ni twagia ginya na platforms ginya even our nutritionists and our dietitians andu aitu gucoke uhoro ucio wa ginya no matraino uhoro wa kuhe uhoro wa kiria community health nigetha kiria tungi prevent to prevent. So I want on top of our health centers, our hospitals, we are also going to be very keen on community health services. Iria atari no ginya ukoro ati ona ni ukite thibitari. Yes, so we are going to be very keen. Na nikio ginya koria ginya nathari-ini citu because that is under the county. We are going to make sure ciana citu ciothe they are getting ushuru wholesome. They are getting a feeding program wholesome kuma kuria. So we are going to do a holistic approach. So we ginya ruto ni marehe kuria nathari ciothe ushuru na community health cienje ku ni ngunyitanira ginya na makanitha ni undu wa ginya the mental issues, the social issues irarehe thina na nona ndikirio mutungatiri koguo we are going to be very keen he hinde ndetagwo ni etagwo Catholic Legal and Justice something ndio etagwo atia ya Catholic etagwo Catholic Justice and Peace Mission na ni majitaga no my profession I'm a social and community development worker by profession, by training, I think even by calling and by practice. Na ni makoragwo na majiteire andu haria kanitha ucio wa Father Riketi na icio witagwo wa Father Riketi tene wa mawitaga St Martin na tugathie kuria na got train on parenting ni tondu ndagikite course ya development psychology and ni undu wa the young parents
na nä ndonaga ä gä teithia må no tå karia nginya no horo wa ciana citå ci high school ciana iria nini, you know, the development patterns, the needs along the growth kuma 0 years nginya haria 18 na tukakitrain nginya aciari, you know, the single moms, the single dads, you know, the young parents, na nä teithagia må no tondå even some issues iria tårona rä ngä gä korwo nginya ikarehe stress, ikarehe diabetes kwä ciana nyinyi, ikarehe igua mwana må nini nena H. pylori na ulcers, you know, those were gaps. No na iyo yari initiative ya kanitha na rĩngĩ ti makanitha maingĩ, but for me tondå nä njå kwä na department yo ya social development department, nä gå social development services, nä tå kå ci revamp. We are going to make sure that these systems are working and working effectively, nä getha tå gä na a holistic approach. Nä tondå å ngä enda kå ndå gå kå re gä na holistic approach. Tå ngä ririkana hä ndä ä yo reke tu ngä coke hau rä, nä tå rakoretwo na kaå ndå kuma 205 ukaigua nä tå rarä rio Dr. Mutua hindi niwe wari wa communication nitiguo najivunia kuwa Mkenya, ugakorwo even your mindset, you're feeling happy, ni uraigua na mbeca ni iraingira ukaigua happy, ndathoba ndagikite tu general requirements uguo ri we happy ni kuri nginya hormones ciumaga mwiri citagwo endorphins na ci boostaga immunity ya mundu, na we murakaru he ingi cie nginya kiritwa kiritu cietagwo glucocorticoids cingiraga brain ni reke ngwire no na we murakaru taru tatumie uguo uingiraga riko ukariganirwo kana ni kahiu kugiraga kana niki ugatindokeriera niki ngugirite waima riu ukaririkana ni hormone icio citekaga handu hetagwo hippocampus. Hippocampus ni ho haholdaga memory cells ikanjia gutharia igatharia memory karamu na ukanyitete oguo kwa njoro korohio kiru koguo nginya ni hormones icio na ireha mirimu koguo ri nginya county ni andu maheo ma stress maingi ati ni waingira urenda ati nginya tugithinja ngoko tukariha kibao oguo miundu ta icio stressaga community yothe na nikio rona ringi nginya kwina ma suicide kwina ki. So we are going to make sure we have a holistic approach for our development of Kiambu County. That's health. Nikido njareire na nikido no, that is my forte. That's my strength. That's my area. Community development iyo ni thomeire na ni ngoretwo ngiruta wira nayo. Koguo I know what to do. Koguo ni kunyitaniria ru kire yothe hari kiuri kire yuria waruga muri independent. Yes. Andu aroko ukiutithania nao wira ri ni andu mathuritwo na ciama tondu we have the 12 wards, 12 sub-counties. Lore icigo ici ciothe ri kwina andu aria macaguritwo makirugamirira ward icio niguo ukuhota ku mobilize ate nigetha marutithanie wira nawe mukorwo mukihingia merirĩria maya wina mo no amenya ona waingira na kiama ri ni thundu rio muikari wa Kiambu na turarora for the good of Kiambu. Personally ni by the way jetikitie leadership niyo ya kurutithania wira tondu leader ri ni mundu wa gukorwo hau ni allow space nigetha o mundu kiria nakio akarehe. We maximize our potential and that's what I intend to do. Intendete gukorwo ngi make sure all the sectors turarutithania wira. Taru no, I'm not an economist, for example. I might know a little bit of economy, but I'm not a specialist. No kwena omaihoire Kiambu ndigimatigate tondu mundu ni wa kiama kingi. They'll come on board, marehe their ideas. Nona, I am not a doctor. I've not done medicine, for example, but I know the importance of health. We will have governors round tables with the health sector, governors round tables with all the sectors, the economic, toya, business too. We'll have governors round tables quarterly. That's what I've planned, quarterly or biannually with all sectors. Nigetha tugoka tukeka review tukarora maundu maria andu menamo na nitugukorwo na citizen participation. Ona geruta wira na Karuri municipality we were having citizen fora, a lot of them, na nigetha andu makarehe mawoni na uguo niguo ndiraigua Kiambu ifatie twarithio. We will do a lot of public participation and then we have the round tables with the stakeholders. Every sector
nigetha finally ri no ndufati ati wo motongoria-ini ri ati ugathi na maundu maku ufatie ona hindi ro gakorwo kiuma ri ni watiga legacy na ni watiga andu aya ni mamenya pattern uri yagirire. They've owned the projects, they've owned the pattern tondu ni Kiambu yao, ni Kiambu itu, ni Kiambu ya ciana citu. Ndirarora Wanjiko wako hau ngona atiriri, I mean, how am I going to leave Kiambu for her? Yeah, so for me actually reke ngwire tondu ndi very keen ginya na environment ri ni ndirenda kwanjia environment clubs in all the schools kuma primary school, and I will be the patron. Nigetha tuthamirie Runda Kiambu to nginya ithuĩ tugathamaga tugathi Runda. Urenda kurehe Runda yuke Kiambu gukorwo gwi gutheru nigetha tukimetua Gwanzu ona andu magioka kugura kiria ni gutheru. So we are going to deal with the solid waste management very seriously. Hena kuma covid yoka ri andu aingi ni makorirwo makiingira thiini wa makingi magifuta mawira nginya biacara ciao cigituika cia gucoka na thi na andu aingi thaici ona to Kiambu ni bururi wothe niguo true. Andu aingi thaici nginya matie mona wira. Imagine. Yes, they're still unemployed. Yes, ukota gukorwo ukidila tena uhoro wigi unemployment thiini wa county ya Kiambu ni how no unemployment ri it has been a challenge anyway for quite some time. But korwo no to empower andu especially ici tureta cottage industries na ti handu hamwe along value chain niyo how niho employment e create agirwo tondu tari ure to take even mundu wina just a small place of land na tondu ni turenda ku revamp ginya agricultural extension services na riu kwanza igutwika ni tukuge na digital platform nigetha tufuate andu itu kuria hena uria wa kuruta kuria, and we want to also make sure that we are able to partner with even other countries like Israel so that we can come with technologies andu aya itu makorwo makiruta along the value chain toka undu karia kamwe tu karia wamenyire toka undu kamwe tu kaka kwendia kindu kimwe along the value chain ni tura plan kurehe a lot of employment through capacity building ya andu itu mahote ku adapt. Tariu let me give you a good example. Hedio darutaga na site ri site kaka undu mwe ta Land Lakes edilaga na andu ingi a dairy na ni ndathiaga na guku Mwea na guku Embu, and I was dealing with the small traders idea that is from mundu wendagia 1000 liters na gucoka nathi per day. Riu acio matingigetwo processors tondu ni kuri dairy traders aya nini na ni kuri processors ta Brookside, Fresh, you see. And you find that mundu uyo iria riri ringi riatigara ri ringi ni afosagwo ringi magagikira hydrogen peroxide uguo kana nona ni riatuka ginya harmful. But when we came in that one I was working under site niye wira wako koretwo wi capacity building. I was building them on group governance and leadership nigetha mahote kwiyunga makorwo ta kaundu tariga company na nona ni twahota kunyitanira ginya na Kenya Dairy Board andu aya magoka magafundithio okorwo ni ginya guthondeka gu process the yogurt magafundithio ku value add iria riri no kwina aria kurehe na kwina ngiringi mararuta wira ucio wa ku value add. Riu ri the bottleneck would be region ni mwagithondeka no market na niho riu thirikari iguka tondu ririkana ndakwira thirikari eno itu ni ya enabling and empowering. Itho turenda mundu atuike enabled na atuike empowered koguo ri ona wakate iria riri ona wakorwo ni wa ndio ku value add kana ku process ri ni wacoka wa connect na markets na ni hodera ugatiriri we can be the next Gwanzu. Yes, because tadu ona China they connect with other markets even outside nego. So we do the local tuhone tokoro to food secure, then we do the regional, then we do the international. And the government has that capacity. It has the machinery. Na nikio toro ugatire turafatara tongoria tondu machinery yeho. It's only that igeteithagia andu anini. But that machinery ifatie teithie ginya Wanjiko. Nikio turenda kuingira kuo. Eni. Riure, ni ndirona mathaa matuikitie muno. Ata kwina agendas njega muno cia muikari wa kura county ya Kiambu. Ndirona makiaria guku Facebook. Ni makenete muno. No tutingitiriha itakurite kiuria kiegi mbeu njithi. When it comes to maundu ta sports na talent. Yes.
hihi mubango waku ni uriku wigie mbeũ njĩthĩ tũgĩtiriha? That is very key na agenda itu na kororona de a social and community development worker. I'm very keen ni undu wa boy child kwanza. Ndekire uhoro wa girl child, no boy child. I'm very keen. Mutige thutha. Ya Kiambu. Ni ndiracaira boy child. Na ndina program ciake. Mathina ma boy child Kiambu ni mariku? Mathina ma boy child no maingĩ ona ndiũ kana no tũhote kũmatarĩria haha. No ndĩraigua nĩ gaps. Nona tondu riu ri ta ngirora ni koretwo muno riu ngina the empowerment of the girl child na riria twa empower the girl child muno, of which is okay tondu nake no hakiri thi na tutingikiuga ati ni tugutiga ona thaa ici. No boy child ri ni hagire na gap muno ni ona ndirona the capacity gap nio iho ya the boy child in all areas tondu ta riu ri ni tukiumite ginya the traditional framework area ati the girl would sit at home, the boy would go work. Riu nona nginya horo wa identity ni uhanite ta andu hanini uguo matukanirwo. So nie ndirona gukorwo na holistic approach nikuo kwagirire. Ni I am for a holistic approach. Tondu nginya ndikirio muhunjia. I'm for a holistic approach. Koguo tuko deal na mathina ma youth economically, socially, tugie ginya na partnerships. Did I look forward ona uria to chatete thiini wa manifesto itu ni ku work na a lot of partnerships iria ingeteithia ku meet the social gaps cia the boy. Ni tondu hakiri ciake kana muonere wake wa maundu, the world view utaroretwo ona he maundu mangi ona wa muhende kuhota gwika atia. Koguo we are going to do needs assessment. In fact daigira the first 100 days we are going to do that. We are going to employ a task force needs assessment with all the stakeholders. Nigena tugie na social gaps to she feel. To shock economic gaps. In fact niguo ndirathekagia ka team gakwa hindi ingi turagiciraga tukiuga atiriri na nitukwenda tugie na pilot program ya men. No ladies re Kiambu ni tuikwibanga ni undu wa ngumbato na andu na ki. Koguo most of this most of ciama icio ri ciko ciatumia. Riu ni turaugaga atiriri kai ndaigira ri tutangigia na pilot ya men. Tuone tuanje ka pilot. Etiguoni ni tuanje ka pilot. Tuone groups na cia men uri igio ka tuone the challenges tuone ke na tukoro na some money we've set aside for them. So also for the boy child, and that one is doable. Boy child na tuina platform yake na youth or the kijumla. We are very keen on the social aspect na niyo ginya ira igerio horo wa sports horo wa talent na to marekerio tu okorwo football etheri. We want to increase their scope. Na otoria uraigwa gicokera capacity building. Gutiri undu wi fata ta ku build capacity. Ta project ndakwira ri twanjirie Kenya BDS tugithie KHDP iyo yeto Kenya Horticultural Development Program. Ya gatatu yokire KHCP Kenya Horticultural Competitiveness Program. Urakora ri andu acio ni mentwaraga ginya thoko cia nanja marugamite. Koguo ri merugamitie. So even for Kiambu, that is how I would desire for our youths, and that is what we've planned for them. Such that to a holistic approach re nimekota kuma point A magathi point B nigetha ona ma group ginya leadership yao jiteketie nie kuruta potential ya mundu kuheana platform weyo kuheana an enabling environment nigetha riu potential ya andu aya ikoete yume ona tungigicanga muno tondu ginya thini wa digital platforms cia all the sectors to ko involve youth hau ni hangenia muno hau kwanja harume gukona ngumbato ri tugukona pilot program by then that is what I'm going to do. In fact ucio ni undu tucirite na tugekira nitugukona pilot nigetha tuone ati igairwo it will be there. No pilot program iko igairwo bia na nginya ni musika veire risk nigetha tuone atiriri ingithia atia riu ri ena nikucuthagia nikuroraga horo wigi budget ira Kiambu igairwo na kona mwaka wa 2022 county ya Kiambu negairwo 16.2 billion over 16.2 billion exactly ici tihitukirekereria mbeca wanyita ri ni maundu mariku ugwika kana ucihũthĩra atia? Maundu macio ndauga there will be a priority. Ningire no na any county government ne some form of autonomy. Yes.
tutikũrely na icio tu. Ona maũndũ maya tũrenda go transform Kiambu ĩtuĩke Ngwanzu ndũrakĩona. The more you bring people on board, the more you even get income even for the county. It's good for your people, it's good for you. Yes. So we are going to increase it. Na ithuĩ nĩ tũgũ partner tondũ thirikari yothe ya county nĩ partner nginya na thirikari ingĩ. Koguo ithuĩ tũgũ source nginya ma technology nginya na kũu nja. Aikari a Kiambu nĩ mwakĩigua China nĩ ĩroka Kiambu. Ngwanzu. Yes. Ũndũ ũngĩ aciari mũkene mũno tondũ nĩ ciana rĩrĩ heagwo cũrũ. Na ũndũ ũngĩ athuri tũgũkorwo na ciama citũ na tũreheagwo mbeca cia kĩrĩa. Na ũguo tũgũtirihĩra hau. Na nĩ maũndũ mega mũno wataria. Ndaigua ndakena mũno kwa njauti. Wow. Boy child nĩ akoretwo atigĩtwo na thutha. Ndaigua twakena mũno. Na ngona andũ nĩ makena mũno na nginya kwa online. Kwĩna mũndũ wĩtwo Paula Nimol akauga tuned from 14 gwĩciarĩ kũrĩa account ya Kiambu kũrĩa Ruiru. Hena mũndũ wĩtwo Dafri ona kenda mũno hau na andũ angĩ aingĩ mũno makĩria makwĩroragĩra na nĩ makena mũno nĩ gũkona mũthenya wao mũthĩ. Thank you very much. Rĩu rĩ ciũria ithatũ na nĩkĩona ndatheka tondũ ndamenya ici rĩu nĩ ile cia high jump. Tena ndo ana marahũranĩra kĩrĩa o president. Hena Raila. Hena mũndũ ũyũ wa bangi wa kuatahanda bangi wa Jakoya. Hena mũndũ wa Hurubaro kĩrĩa Ruto. Na hena Mwaura wa Ihiga. Mwana ũrĩkũ? Niĩ no igwa ndĩrarũgama na independent. Koguo kũrũgama na independent ndĩ kuga atĩrĩrĩ ona acio othe gũtirĩ mũndũ atĩrĩrĩ ũkĩte agĩgũikĩrĩria kanyamu atĩrĩrĩ ati ona ndwarithĩria agenda yakwa. Na wewe kũringana na manifesto cio nĩ ũgĩciguĩte rĩ nĩ kũrona gĩtwarana mũno na manifesto. Nĩ ndĩciguĩte na niĩ nguga atĩrĩrĩ twambe tũture Kiambu. Na andũ a Kiambu tondũ nao nĩ ogĩ mũcũthĩrĩrie wega mũno. Manifesto ĩrĩa mũrona nĩ manifesto njega ĩngĩtũteithia president ũngĩcooperate mumuhe we. Ũngĩũria mũikari wa Kiambu arore mwena ũrĩkũ mũno mũno? Ndikumwĩra atĩ arore mwena ũrĩkũ tondũ wa rĩrĩ we are diverse, we are many. Na nĩ wega mũndũ agĩkorwo na choice yake ĩrĩa yagĩrĩire. No niĩ rĩu niĩ ndĩ mũndũ wa kanitha also nĩ ndĩrarora mũndũ ningĩ ũkũrũmbũiya maũndũ ona spiritual. Ũguo nĩguo ingiuga. Haya tumia tati. Thank you. Tumia tati. Are you ready for this? Yes. Ciũria igĩrĩ. Yes. Nĩ mbeca irĩkũ nyingĩ mũno rwanyita moko-inĩ maku? Hamwe. Kimajika. Kimajika. Rĩu manĩkĩ we. Kĩrĩa nĩ cigana? Over an M. Milioni ĩmwe. Guoko guo cash. Yeah. Nĩ cigana? Okay. Haya, kia mũico. Nĩendete ngari. Nĩendete ngari. Ko drive. Well, I'm a driver. So kwana twarithia ya goro mũno makĩria. Most expensive car. Anyway, rĩngĩtĩkĩtie ngari bata nĩ ĩgũkinyie kũrĩa ũrathiĩ na agĩkorwo nĩ ũragĩthiĩ kũndũ ta rĩu gũkũ macinani ũguo nĩ ũgũkĩbatara 4 wheel. Koguo ndĩgũgĩkorwo atĩ it is so much about the expenses ta so much about the necessity. Tondũ ta rĩu angĩkorwo nĩ ũrahave kũingĩra kũndũ na bara itikĩrĩ iragĩturwo igakĩhana iria cia rũraya rĩ no nĩ ũgũkĩnidi 4 wheel na 4 wheel ndũngĩkĩgũra mbeca imwe na tuge kavits na no kega angĩkorwo nĩ ũrenda gũthiĩ shopping rĩ na ndũrenda kũhũthĩra maguta maingĩ tondũ economy no nginya ũkĩrore rĩ no kuoya kavits ũthiĩ nako no angĩkorwo ũrenda kũingĩra kũrĩa thĩinĩ kũrĩa rĩ no nginya ningĩ ũgĩthiĩ na 4 wheel nĩgetha ndĩgagĩkwame na nginya indo iria ũgĩkuĩire andũ igĩkinye. Rĩu we nĩ ĩrĩkũ atwara ya mũno makĩria? Well, nĩ ndwarĩte icio ciothe rĩu koguo rĩ rĩu we tiga kũnjikia magero-inĩ macio. Rĩu rĩ mama tũgũtirihĩra hau maybe ngũhe ndagĩka ya mũico ũkĩarĩria mũikari kana mũikia wa kura kaunti ya Kiambu. Na by the way kaunti ya Kiambu ĩna milioni 1.2 cia kura. Nĩguo ĩtia kura ciaku harĩ? Nĩguo ũndũ wa mbere nĩ gũcokia ngatho mũno nĩ andũ arĩa metĩkĩra tũnyitanĩre nao na magĩthikĩrĩria na nĩ wega mũno.
undu ungi ngwenda kumwira agikorwo murarora thirikari ikumuhe empowerment ikumu enable igutuma ume point A uthie point B, an enabling government, an empowering government. Agikorwo urarora kwenda efficiency thiini wa services ni urenda effectiveness, mundu ti ungi ni Agnes Wacuka wa Ndung'u. Ballot itangicenjia mundu mwakiuga ni ekweyeheria turi mugwanja, ukarora haria namba 6 ni ukona mbica yakwa hau na ruri rwa tukiruta wira hamwe na ugitiki haria ndagatiki gatikana kiumenja namba 6 ni hodi. Thengio muno, ndamuhoya ndemwenyihiria muno, mukahe kura cianyu muone wira ukirutika. Asanteni sana. Thank you sana. Asante sana Agnes. Thank you. Tugeneire muthenya wa umuthi. Nigo. Kuwa Kameme TV ntwendete ageni muno. Ntwendete kuigua. Cigitirifu iki kia utongoria twenda kuigua atongoria aingi matiganite na nigukorwo tukimenya anana wega muno na hamwe na mwerori akorwo akimenya atongoria na. Asante sana ntondu wa ugwita na gutikira guka. Wakinya on time. Thank you very much. Thank you very much. Ni wega ni that opportunity. Asante sana. Na mwerori wa Kameme TV uguko kwa Facebook live na YouTube live. Asante sana ni gukorwo wete thimu yaku kana kwa laptop yaku okura guothe uri ukagula bundles na nigetha tugakorwo tukinyitanira nawe haria hothe uri tugakorwo tukiaria na mugeni witu direct ni itu muthenya wa muthi korwo tukumulika account ya Kiambu na Agnes Wacuka Ndung'u niwe uma mugeni witu wa muthenya wa muthi. Riu kiboro kiri kuri we niwe wina kiboro gia kumenya ni hakura yaku ugaikia haria ballot-ini ni tondu ni wetereirwo muno tariki 9 mweri wa kanana na nigetha ukorwo ugicagura utongoria mweru kuma county-ini o nginya thirikari-ini nene igie utongoria wa bururi. Na uguo kibarua niwe wina kio kiara giaku ukimenyerere wega muno ni kirendekana. Riu ri kinya hindi ria tugucokerera na wiki ni gatano tukanyitanira nawe ngikurehera mugeni uria ungitukorwo nake thiini wa tabarira itu ya njorua citu nginyagia hindi iyo ri oturagwiraga it's a goodbye. Thank you so much. Thank you. Asante sana. Asante sana. Thank you.